Hear my humble. Bamĩrĩ, arata na atongoria matiganĩte nĩ magomanire kanitha-inĩ wa All Saint Cathedral gũkũ Nairobi hĩndĩ ya igongona rĩa kũririkana Boniface Kariuki wa ũkũrũ wa mĩaka 22 ũrĩa wahũrirwo rithathi nĩ abithaa wa borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano taũni-inĩ ya Nairobi na thutha ũcio agĩcoka gũkuĩra thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta. Bamĩrĩ yake nĩ mũgwetete ta mwana ũtararĩ ũru na mũndũ no ũrerutanagĩria wĩra-inĩ wake nĩguo amateithie kuona nĩwe irigithathi rĩao. Ndũmĩrĩri ya mami wao ĩrĩa thomirwo nĩ Hana Wanjikũ ĩgĩtarĩria ruo rwa kũrwo nĩ mwana wake. Kũrĩ mũthenya wa Sunday nĩ twaririe nawe ngĩkwĩra wona kĩndũ ũnjikĩrie na waigua kwĩna mũrũrũngano ndũgetĩkĩre gũthiĩ tondũ mũraheo mbeca mũgathiĩ kũrũrũngana. Ũkĩnjĩra mam niĩ ndingĩthiĩ, ũkĩnjĩra nengere ciana cianyu thimũ mwaranĩrie nao othe. Tũtiamenyaga nĩ mĩario yaku ya mũico. Bamĩrĩ ĩno yugĩte ĩkũrũmĩrĩra watho kũhĩtũkĩra mawakiri yao harĩ cira wa Boniface ũrĩa rĩu nĩ wa njũragano na ũgathikĩrĩrio mũthenya wa rũciũ igoti-inĩ rĩa Milimani, makiuga arĩa maratanya kũũthoga meyeheranie naguo. Kuona kũrĩ na wũira mũiganu, makiuga ngoro ciao ikahurũka mona kĩhoto kĩa mwana wao. Those who are trying to intervene in this case, please don't. Hii kesi iko already kwa Kenya nzima, iko already kila mahali, so don't dare to intervene again. Let's deal it the way it's supposed to be. Watumia arĩa mamũrigicĩirie mena ruo rũingĩ mũno, maroria thirikari atĩrĩrĩ marĩ umaga ona gũciara mwana ũcio agire gũkua arĩ maternity akĩtuĩka wa gũthiĩ mũciĩ wake na mamu wao rĩrĩa amũrerire arĩgĩrĩire atĩ nĩ arĩmũheaga kĩndũ na agateithia ciana ciake, rĩu ndarĩ hĩndĩ akamuona. Arata, atongoria na andũ arĩa makoretwo makĩrũgama na bamĩrĩ ĩno makiuga gĩkuũ kĩa Boniface kĩarĩ kĩa ruo na gĩtiabatiĩ na thirikari nĩ ĩbatiĩ gwĩcũrania irima rĩrĩa ĩrathinĩkĩra bũrũri kuona na thutha wa kũragwo kwa Boniface andũ angĩ kĩhĩri nĩ moragĩtwo. He was a polite guy. He was very visionary. He was very intellectual. Most of the time he had so many vision. I remember at one day he told me that one of his great vision is to build a house for his mom. Amesema wapige kwa mguu usiwaue. And you know we need prayers because when the president asks servicemen to shoot citizens, unajua katika hiyo chaos you never know. You see kuna mawe, kuna tear gas. So ukienda kupiga mguu utapiga kichwa. Tunaambia polisi, once umeamua kupiga hiyo risasi, you shall take personal responsibility. We'll be dealing with you individually. Magikumithia gĩko gĩkĩ atungatĩri arĩa megũtongoragia igongona rĩrĩ maugĩte nĩ maranyita mbaru mbeũ njĩthĩ makiuga gũtirĩ kĩhoto kĩa mũndũ gĩbatiĩ kwagararwo na njĩra ya kũrutwo muoyo. Makiuga bamĩrĩ nyingĩ itigĩtwo na maithori na ithinĩkanĩte thutha wa ciana ciao kũragwo. We are one nation. Let us not hurt each other. Let us build a country where every life counts, where justice is real. Magĩtabania igongona rĩa kũririkana mwana wao maugĩte ngoro ciao ikahurũka rĩrĩa makona kĩhoto kĩa mwana wao. Ngĩribotera Kameme TV kuma kanitha-inĩ wa All Saint Cathedral gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.